counseling no tore ndĩreria andũ kĩharo-ira ndiramera atĩrĩrĩ rĩu haha ti ũndũ ũngĩ wa gwĩka nĩ tũramenyire bata wa gĩthomo angĩkorwo Uhuru wa Kenyatta na Raila mũriũ wa Odinga magarirwo gatagatĩ-inĩ kamwana tũtoĩ nyina na ithe rĩu mũndũ amenye gũtirĩ kĩndũ kĩngĩiganania mwana waku na mũndũ ũngĩ tiga gĩthomo na rĩu tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe Wanjikũ ihinda ta rĩrĩ atĩ akoya basarĩ yake akamĩbanga kaũndũ gũtirĩ mwana ũtarĩikaraga cukuru ciana ithome na ithuĩ tũciohie harĩa mũico twanjie gũcihe courses itanaingĩra maũndũ marĩa irenda kũingĩra thĩinĩ wamo. But again we have a responsibility as parents na mũno aciari ũhoro wa ũreri wa ciana na njarie mũno kũrĩ young mothers tondũ ta rĩu nĩo matarokĩra nĩ heho ĩno young mothers iũkĩrai iumagarai cukuru na wewe thiagai nyuai gacai kau ũkĩra hang'ĩra ciana cihe cai ciana wacihe cai ciumagarie ithiĩ cukuru ciana cia thikũ ici kwanja kairĩtu kanini tiga gũkera ũmũthiĩ tigĩrĩra nĩgeturanĩra na arĩa angĩ ithuĩ nĩthuĩ twaragwo mai mũthiĩ tũcokorwo tũrĩ 8 na arĩa angĩ 10 na acio angĩ 7 maumĩra bara mũkĩrathi kĩgima mũgathiĩ cukuru rĩu mũndũ mũririkane nĩ 3 na 2 na 1 umagario tige nĩgathiĩ waumagara hau geria ũrĩa ũngĩhota no ũrĩa ũngĩka ndĩmwerie mwana wĩkĩo ndarĩaga mũthambia no wekuna na heho ĩno wĩtanage ũrĩa ũrĩrĩ tũkagĩra kũnyua cai kairĩtu kanini ũkĩranyua gacai kau ke hau cai mũhehu na wĩkuo gagokĩra akanyua cai gagathiĩ cukuru kamwe kagathire gagatinda kũu cukuru ateng'erete kenyitanĩirie nyina agakerarekia mwarimũ akerarekia nguo agatiĩrekia mwarimũ akĩboko akahũre irua rĩthĩ tondũ okĩrire na nduma nyina toro kaga yako gĩkĩra nyina na rĩrĩ nyina ciana akĩheire Wanjikũ nĩ ũrarora ciana kuma primary nginya secondary. I want us to take a responsibility taciari na thikĩrĩriai please haha ndĩrauga ta counselor ndĩrenda aciari to take responsibility aciari atumia tũkue mũrigo kũrĩa wa ciana na athuri atumia rekei tũhũrĩre rũhĩ athuri arĩa megũkũ ũmũthĩ ũrai ũyũ athuri tondũ ndĩrenda kũmwĩra mũthuri ũtĩkĩte responsibility nĩ ũndũ wa mwana wake akĩrehe haha thikĩrĩria aiguĩra mwana wake gũteithĩka mũthuri ũcio nĩarutĩte wĩra wa bata tondũ arũme aingĩ nĩ arĩa maraciarana na matimenyaga gathomera kũ na gagathomithio nũ. But thank God for the single mothers that we have now. Single mothers arĩa mekuo matiragũagũa na ciana nĩgũo wa mũciarire akĩrere kũmathomithia nikaamua kucheza kama mimi na wewe wacheza tawe no mũhaka wĩrage ciana ciaku maũndũ marĩa positive na maũndũ positive nĩ atĩrĩrĩ wambe wĩrage ciana ciaku atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ itahikire niĩ nĩ niĩ itarĩ mũthuri no inyuĩ nĩ mũkahikania na nĩ mũkahika ũgacoka ũkamera niĩ mũrona haha niĩ thiĩ ndatwarithia ngari no ĩyo ngahaica ya mbere nĩ inyuĩ mũkanguĩre kaindũ kagũka wĩrute kwaragia maũndũ positive tarĩ wauma haha ũthiĩ ũkauga Ngai we ngiri icio igĩrĩ ta Wanjikũ gauga twĩhage ndũkanareke ndĩciage mwathani reke ndĩcitwarage tigũtindaga thaa ciothe mwarimũ nĩ niĩ ndĩcingũ kaũcingũ arĩ kuonja nĩ ũgathiĩ ũkamwĩra mwarimũ nĩ ĩmwe ĩno nyone ĩmwe haha ĩngĩ nĩ nguona wiki ta igĩrĩ ũgatua nĩ responsibility yaku change your attitude tiga gũtinda ũkĩnegena ũyũ ũngĩ nake nĩ mũtumia wa ndigwa thiĩ ũkuo wĩra mwarimũ nĩ niĩ baba na mama rĩu ũrĩtinda ũkĩra ciana ngathogu agĩkua rĩu ũramera thogu agĩkua magwĩkia atĩ gatarĩ we wĩkũu rĩu ũkamarara maitho ũguo ũkamera nĩ thogu arakuire ndĩraite inya father mother husband and wife nĩ gũkũ maragũtĩĩa because you have changed your attitude weheria kĩro-inĩ waumĩra wathiĩ kwaria ũhoro wa ma. And we want to pray that our parents change the attitude. Arũme nao maumagara mathiĩ cukuru kũu kũmwe mũtumia atarĩ arakinya rĩ mũthete waraga ngiri icio igĩrĩ na ũkainũka ũkĩũragia mũtumia wa gũkũ ndigakinya hapa nĩ wapi wĩna rĩthiti ya ngiri igĩrĩ nĩgetha rũciũ rwaku mũthee rũgakorwo rũhithĩtwo ciana-inĩ no athuri arĩa maratinda bara nĩo rĩu ciana ciagimara ũtigagwo hau mũrũguo agoka na ngiri 5 akane nyina 3 agakũne 2 mũkũrũ na no aneo 2 agakwĩra ũke na mumia ng'ima ũke na mũtu na ithabu areka atigĩrĩre nĩ ciathira mũthee ndũgateithĩka. Itha rũciũ rwaku he ciana
and your tomorrow will be better. Ni tena to say just slogan icio cia go complain twaje kwera atiriri my tomorrow must be better. Why wega my tomorrow must be better. Uwena kikana ugwo kawa jiko no go kuwenye kwaje kwa sikuru girire. Uwena gwo cio na gwo to wakatuge ati ogetondo leo thirikari tumuona tukiwa tutiraria tinde tututare nacio cia kwaria ne ho tutarenda tondu mwatothurie moto turute wira toka tumurehere kira twamwereire no gwo niguo tureka nikyo thaa cia ndeto ciagaga. But we need to change our attitude about our own country. Change our attitude about our own children. Ciana iria twanjie gucienda aria aratakwa we urainukirwo nio tiga kumamena nao mende ukirera aya angi nigetha monage no ni wa bata maora kuuna matirari kana kuhikania tiga kumumena matondi waku muhe gya kuria tongai ya kuhotithĩtie matirari kana maginya kuhikania wona gya kuria tirahikania tiga gwithindikania ndiogwe kuitura banana ndugiaka ile tuguo gataina mutaratara wa muturire wehe hau moke magani oro hau nyamũ ici maranyua nĩ iramorana no kũhĩndĩ maria ũguo makegutha reke harĩa egũthũkĩra akore kwĩ mũndũ ĩna maica moke magĩrĩte kana ituo nĩguo andũ a Kĩamba rĩu ithuĩ tũkĩte ithuĩ kĩharo gĩkĩ tondũ rĩu nĩ niĩ ndĩroka next kĩharo gĩkĩ tũrĩũkaga goodies na gũcokia maũndũ marĩa mothe twamwĩrĩire no igũrũ rĩa mothe kiugo kĩrĩa niĩ ngwenda mũinũke nakĩo nĩ atĩ we have to change our attitude. To change your attitude na maũndũ rĩu ona tũreragia gĩthũngũ tugaga we have changed our attitude. Twacha kwĩroga president ukauga I know my country will be better. Tondũ ũcio arahoya bũrũri ũthũke ũgathũka weko kotego tũthũkĩra ithuothe hamwe nake. Rĩu ithuĩ tũrenda wagĩre atumia ta single mwana makĩandĩkwo mawĩra na rĩu ũmũthĩ mũrigo ta rĩu nĩ wamba wahũtha wa school fees. Rũciũ na ithuĩ tuoka tũke na mũritu ahũre mũrigo ũcio ũngĩ tugikinya 27 kama mutakagituona mukahura thurutie tondu Ngai uria turenda acerete kundu guku riu andu maturora uguo cio mararumana mukamera mundu toyo uri ungi nitakoira ninara enyianyia kanua ni ugasmenya nie riu wanda makwa makiaria cia kawajiko mboga na hizo tutiraria leo dai sitiraria maundu marĩa megũtũteithia na wa mũico ũrĩa ngwenda kũmũhoya aciari rekei tũhithe ciana citũ kwa Ngai make sure we ũtatwaraga mwana kanitha nĩ ũhĩtagia mũno tondũ mũndũ atwaragio nĩ maũndũ marĩa aiguire mwana gatagatĩ ka mwaka ũmwe na mĩaka 7 twĩ hamwe aciari nikio wonaga mundu ndariganagĩrwo nyĩmbo iria inaga Sunday school andũ a rika rĩakwa twainaga Jesu nĩende twana tuothe ndĩmũigue yatwe tũirũ na twerũ Jesu twana twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu nao arutwo a Jesu magĩtũgiria no Jesu akĩmakania aria maturumirire mayoka makiina Father Abraham and many sons of Father Abraham. I am one of them and so are you. So aria marumirire cio maroka marauga kila siku tunapaa juu tukiwa na vema tunapaa juu tunaenda Rutwena ange matinaga maugaga thitima andu na mĩaka yao na maũndũ macio matiriganagĩra wa mahinda thĩinĩ wa mwana ona ũkĩmũtwara cukuru agathome ahithĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai no akaririkana nĩkĩo muonaga arebia kawaida matiru ma mũndũ manyua especially arĩa marĩ marika maitũ mangĩnyua mera na nĩ tũgoce ndigĩhota na nĩ maiyũragĩrĩrwo wega wa makaiyũrĩrwo makaina wega na marĩkia ũguo ona matirumanaga tũthikanĩrĩrie arabia kawaida matirumanaga mũrĩu wa kawaida mwacemania nĩ akonfamaga tondũ nĩ aririkanaga
athie Sunday school ni ainithirio twana torea na tugatwaro ni tukurura eginya mega nikyo mure wa viuda kurumaga ona ni akuragia mama no kada kuruma ni no kada kwira uru tuhire ciana kwa Ngai na twacira kuu no ikona wega Ngai wa moyo mũrathime Ngai wa moyo mũtũrie nigetha tũbange kĩambana ka Wanjikũ na nigetha tũkũrie itũra rĩrĩ rũciũ rwa ciana citũ rũkorwo rwagĩrĩirwo. Thengioi mũno. Tũgaya mwabarĩge mũndũrĩ kundanagia tũmaĩ mũndũrĩ kagandu wamwathani ndwakundĩka mũno gũkũ na gũtwarĩria wega 2027 ndũkegia mũno ithuĩ no gwĩkĩra ithuĩ tiguo andũ a Nyĩrĩ Tanzania guoko guo andũ a Nyĩrĩ maigaga no ngũkũ Unajua guoko na igũrũ guo nĩtũgũcoka kuga no ngiri igĩrĩ ona mbere nĩtũrĩthia harĩa haka Wanjikũ tũkoiga no ngiri igĩrĩ hau mũririkane mũno ha ngiri igĩrĩ rĩu thagathaga rũhĩ rwaku thagathaga wega tũnyite ũgeni mũthuri mwega